Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mapenzi yako yatimie, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. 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 Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo mapenzi yako yatimie. Yale yote ulinena najuta tena, tunakuabudu Jehova jioni ya leo, tunakupenda, tunakuabudu jioni ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe jioni ya leo. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, unaweza mambo yote. Oh Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litimie. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Tamanio letu Baba yetu, yale yote umenena juu ya maisha yetu utatimiza Baba yetu. Tunakuabudu, pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, unatenda mambo makuu. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, wacha ikatimie, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Oh mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, yenye umesema Baba, mapenzi yako yatimie. Yenye ulisema utatenda Baba yetu katika maisha yetu, yale yote Baba ulituahidi, unajua unatenda na utatimiza. Omba Mungu wako akatimiza. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni,
yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Katika huduma yangu, katika maisha yangu, jioni ya leo ninaomba wacha ikatimia, maana wewe Bwana ukinena hakuna wa kupinga. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Yacha ikatimia jioni ya leo. Mungu ako na uwezo wa kukutimizia haya yote umeishi kuomba. Mungu ako na uwezo, ni mwaminifu, anatenda mambo makuu. Wale wote tunaabudu pamoja nao katika mitandao, amini hivyo ya kwamba Mungu atatenda. Ukiamini na ukiomba, Mungu wako atatenda na ataleta muujiza maishani mwako. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako Yatimizwe. oh, mapenzi yako Yatimizwe. mapenzi yako Yatimizwe. mapenzi yako Yatimizwe. mapenzi yako Yatimizwe. oh, mapenzi yako Yatimizwe. maombi yangu Yatimizwe. maombi yangu Yatimizwe. ombi langu Yatimizwe. ombi langu. Yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu. Oh, vinainama, vinainuka Zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Oh, vinainama, vinainuka Mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka. Mbele zako Bwana, viumbe vyote. ni wewe Mesia. Samaki majini wanakuabudu, Mbele zako Bwana, samaki majini wanakuabudu. Mbele zako Bwana,
mtakatifu. Wewe
ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Baba, unaweza Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tunaabudu, ni wewe Bwana, oh, ni wewe siku ya leo, ni wewe Bwana. Ni wewe tu Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunapenda umetutoa mbali, uinuliwe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe unayeweza, ni wewe Baba, ni wewe mwaminifu, ni wewe Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Baba yetu umejawa na rehema tele, Mungu wetu umejawa na rehema tele. Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio nguvu za Bwana ungekuwa wapi? Jioni ya leo inua Mungu wako. Kama sio wewe umetoka mbali, ulipitia mambo mazito. Umejawa na rehema tele, Baba yetu umejawa na rehema tele. Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi?
tunakupenda Mungu wetu. Mwaminifu Baba, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jioni ya leo najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jioni ya leo amini Mungu anatengeneza njia kwa ajili yako, anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yako, anatengeneza njia kwa ajili ya hiyo jambo umeombea. Najua atatenda, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jioni ya leo najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata nikipitia mambo mazito, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Tunaamini hivyo Bwana, unatengeneza njia kwa ajili ya maisha ya mpendwa wa Bwana. Tusilega Yohana tawe Mungu kama haya na washokia Mungu nenegai Mungu tukigai Tusilega Yohana tawe Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Asahili Bwana. Kiasi kwa Mungu wetu jioni ya leo. Hakuna mwingine kama wewe. Asahili Baba yetu. Bewama, kaiwe wama, shiranero, shekugaine shiama. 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 Bewama gai, shiranero shekugaine shiama. Adio higagia. Bewama, gai bewama, shiranero,
ciakugaire ciama we wama Ngai we wama ciĩranĩro ciakugaire ciama we wama we wama we wama Ngai we wama ciĩranĩro ciakugaire ciama we wama Ngai we wama ciĩranĩro ciakugaire ciama ciĩranĩro ciakugaire ciama gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba wagĩrĩire Ngai ubarikiwa wale waombao wabarikiwa wale waombao wabarikiwa wale waombao wabarikiwa wale waombao na Yesu mwenyewe alisema ubarikiwa wale waombao barikiwa wale waombao barikiwa wale waombao na Yesu mwenyewe alisema wana baraka wale waombao wana baraka wale waombao wana baraka wale waombao na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao wana ushindi wale waombao wana ushindi wale waombao na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao wana ushindi wale waombao wana ushindi wale waombao na Yesu mwenyewe alisema ni wega Ngai wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya wega nĩ wega Ngai wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo
ndio waoti aire tumeta goikeno makena yengai na nene maikare tebe aragune nene niwega ngai niwega makiria wewe yuri wonetha andu garuruke nikio ndirikanaga makiriganira ane wanjikire wega wanyonio maoya niwega ngai niwega makiria wewe yuri wonetha andu garuruke nikio ndirikanaga makiriganira ane wanjikire wega wanyonio maoya.
muoyo hinya wa gicoka giaku nĩ watũkinyĩtie itherũ wĩ Ebeneza tũĩ hinya amũkĩra ngatho citũ ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ũgire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgotũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ ũgire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora bũrũri wa Isiraeli nĩwe wahĩtwo nĩ toro twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ Ngai wakwa ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ibikĩte magegania Ngai ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ibikĩte magegania ibikĩte magegania
tuthiite wega tukiambaragia Ngai witu Elisha irumbo ru twatongorio ni our brother Francis. Ngai akurathima ni rumbo ru rwego ratutongoria naruo, uguo ni tugucokerithia ndagika imwe tuthi na mbere na guthathaia Ngai witu. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana
ndagacoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩguo Ngai tiga warĩ mwena wa okendo erera thũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria nganjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe
Turira bara nene muturo Mahoni ye goroya Mwana ho ninjaga Gutire kendo kiega Nige hoya jage Tolu imuea Waida sio lejega Nane kiango yawa Iyo iteinya Mahoni ye goroya Mwana ho ninjaga Gutire kendo kiega Nige hoya jage Tolu imuea Waida sio lejega Nane kiango yawa Iyo iteinya Ingoroya maoto mwadewe Wegai Wekala mageranio Wingolete inya Nane kiongoro yako Iyo gikeno Nikumenya nawe Wimundu wireri wa inyomothe Uruturo wagirira Ngai Gutiri ugitawe Yesu Kristo Eugo egereire egetha umenye inyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahingũragĩra ithama umenye njiarwa cio ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahingũragĩra ithama ngũmenye njiarwa cio ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Yugo Ngai Waine wa ũmũthĩ Jesu na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote Mungu wetu na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote niko mbele zako miguuni mwako nimenyenyekea nikutafute mahitaji yangu na kuletea mizigo yote na kuachia niko mbele zako miguuni mwako
nitafute mahitaji yangu na kuletea mizigo yote na kuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Oko Baba thengiũ nĩ ũhoti waku twakwambĩrĩria Ngai nĩ twagũtĩa Ngai nĩ twatĩarĩte rũria kũrĩ hinya rũrĩa ũhotirĩka maũndũ ma kũgegania Ngai o kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie twagũtĩa nĩ twakwambararia Mwathani Jehova Ngai Mwathani nĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩu watũheire gũkwambararia na inanda ona thauti ici Ngai wa matu-inĩ tũgũthaitha Mwathani Jehova Ngai na mbere na gwĩka wega kũrĩ ngoro ici ciothe Mwathani wateithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hamwe na mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani thengiũ nĩ kanya kau watũhe Mwathani ga gũkwambararia nĩ kũrĩ o makomete thibitarĩ matarĩ na hinya na mangĩhota gũkwambararia na kũrũgama Baba ũiyamũkĩra ngumo na ũgoci hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũiyamũkĩra ngumo na ũgoci tondũ wĩ mũtheru Ngai witũ thengiũ Mwathani kũrĩa twĩ hamwe na ithuĩ Mwathani ona mũthenya wa ũmũthĩ wa Friday kuma Monday nginya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũtĩa mũno Mwathani
ukoretwo uyu wa mwanya Ngai kuhetukira guguthathaiya hwaini Ngai tukuonete Jehova rucine ngina hwaini mwathani nitwagigutie nitwakwambararia Ngai thina mbere na gwika wega na gwika magegania Jehova Ngai tutingiriganirwo mwathani gucokeria ngatho nindu ativia Thiofila Jehova Ngai thengio mwathani no Jehova Ngai twikite kirathimo thiini wa bururi wa Kenya ona kuri ngoro nyingi mwathani ona ithu tukona kanyaga gukwambararia ho mwathani kiamukire ngumo no goci Ngai tutingiriganirwo ni akibishop ona bishop marathime no mambararia Ngai thengio Jehova Ngai ni undu wao mwathani ona ni gutenga mwathani Jehova maundu ma magatuma TV ino ikinyanire Ngai nitugigutia na nitwakwambararia Jehova Ngai tutingiriganirwo ni kuhoera ngoro ciothe mwathani ciothe mwathani guguthathayagia Ngai hwaini wa umuthi ari othe mena mabataro tofauti Ngai marakuririra mwathani Jehova Ngai meriria maitu Jehova Ngai niwe wonekane thiini witu Ngai ria riothe twakwambararia Jehova Ngai ni watucagurira nyimbo ni twagutia mwathani Ngai we ni wacuthagiriria ngoro Ngai na ni wacuthiriria ngoro nyingi tugigutha ngoro citu mwathani tugikwambararia mwathani kiamukire ngumo no goci ni twagutia na ni twakwira ni thengio na thiini wa ritwa riaku itheru tuhana twacokia ngatho. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Thengio muno mwirori wa Thiofila TV ni mahinda mangi Ngai atuhe kana twakirikiriria kumaria twanjiriirie Ngai ndarikagiririo kwambarario ni mathaa maitu manyiha uguo tutitigite kumwambararia tondu Ngai ambaragio na riria nyumba riri hare hothe uri Ngai niwega kumwambaragia mahinda mari mothe ni undu ucio ona tugukinyia hau ngucokeria apostle ndirone haha Apostle Ruben nigetha kiarie kiugo akiraga eroritu kuria arari ni acererwo kidogo ndakimenya uma huduma-ini ya Ngai ni undu ucio karibu brother nigetha ngina brother angi nimegukigeithania. Wow. Twacokia ngatho muno kuri we murori witu kuma hamwe na ithuĩ thiini wa Thiofila TV na thiini wa Facebook, YouTube twacokia ngatho muno Ngai wa muoyo arokurathima ni undu wa unyitĩrĩri waku na kutuhoera na gutwarana hamwe na ithuĩ. Ni ndiurite na uru turi o hamwe na wira wa Ngai ni muingi no turaruta wothe so turi o hamwe turathathaia Ngai twi hamwe ndagoca Ngai muno ni undu wa kuhotithia ni mwenyewe korwo ndui haha muthenya uyu wa umuthi kana hwaini uyu wa umuthi tuthathaie twi hamwe tutongorie Ngai twi hamwe so karibuni sana ani kurikiria turarikiriria Ngai wa muoyo aromurathima muno na aromwambararia muno. Amen. Amen. Thank you. Sio ni apostle witu. Yes. Twakena Ngai akurathime na kwambararia koyo wa magegania thiini wa timu-ini ino. Amen. Tukenaga muno niwe ko ikirathimo Ngai agwike wega. Baba Bless akatu hahe Peter. Praise God. Amen. Nanie ni gucokia ngatho ni uria twatorana hamwe wega twarikiririo wega na Ngai atuhe mahinda mangi na tugacemania o haha mitambo-ini njitagwo Francis kana Baba Blessing. Ngai amurathime. Amen. Thank you. Karibu keyboardist. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Njitagwo Peter ndi mwonoku mwirori witu Ngai akurathime. Amen. Thank you. Bass guitar. Mwathani agocwo njitagwo David guthaka guitar bass Ngai murathime muno eroreri aria manyitanira hamwe na ithuĩ na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Amen. Ngai omwe murathima. Thengio muno mwirori wa Thiofila TV na ngwire kiugo ngwire ati o muthenya Ngai atuhea grace tofauti uguo muthenya wa umuthi taringi uria ku expectate uguo Ngai niguo kuhaririria ngoro citu na thauti icio uguo ni twatia ritwa ria Ngai o muthenya Ngai atuheaga riri tofauti na thiku iringi Ngai agwikega na kurathime tukurikia na rwimbo ruga ni wega mwathani tukuina na thauti tutikuhura instrument na Ngai omwe murathima producer itu Jimmy Kiongo na Naf niwe operator itu wa kamera Ngai agwike amekega na marathime. Ni wega mwathani werire Samueli nduteagira andu mauthi nikio ndirikieha. Ni wega mwathani werire Samueli ndote
Ndoteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩea. Nĩ wega Mwathani werire Samweli, ndoteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩkĩea. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thakame na ũthiku
kwambo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
kwambata Jothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa werũ roakirie kwambata Matuko maithirero no maya tũrĩ namo mũndũ mũgĩ nĩamenye roakirie kwambata Jothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa werũ roakirie kwambata marũri nĩmo